migunda waki wa manyumba ona mifango ya ukoria iria thirikari ikoretwo inayo ndeto iria tukwirire ithui twina Njoroge wa Githinji tutihota guciaria tutari na uria uhetwo wira ucio ni President William Ruto akanengerwa wabici akerwo we niwe ndanengera wabici ya maundu ma migunda na tondu ni njui Gikuyu na migunda nitagikwa na mukungugu muthuri uria uhetwo wira ucio waziri Zack Mwangi wa Njeru ari guku thiini wa studio nigetha twarie ndeto cia migunda nejo ciuria ciguka nyingi muno kwitukira namba itu SMS iria ni 22488 reke twanjiririe ndereti na jokie ngatho kuri waziri Zack Mwangi Njeru tondu ni watuika waziri wa mbere guka tabarire eno ya Inooro Rũciinĩ kuma riria muoire thirikari mwaka wa 2022 itakika ni tondu wori ona ni nyendete migunda ndakiwa wetuika wa mbere guka nigetha ukiariria andu itu karibu sana na geithika Rũciinĩ. Thank you muno. Neguo. Thank you muno muthikiriria kwaritwo toguo mwero njitagwo Zack Mwangi wa Njeru na nini waziri wa migunda na nyumba na ndina gikeno Rũciinĩ rũrũ ngĩuka twaranirie na akenya enzangu niguo tuhote gukorwo tukiaraniria na kumenya uria ministry itu ya migunda na nyumba irathi na mbere. Akorwo ndirahitia no ndunge waziri Njeru kwanyu ni Naikuru. Gwitũ na Ikuru. Tondũ kwende twahitithanagia na mundu ungi na twacokira tukirunga. Gwitũ na Ikuru guciarwo kurererwo na guikara na ni mariria gite giki kiaheanirwo ni president. Kwina mundu na maritwa mahanaine no we ni wa Nyandaro ni MCA na ni ndari councillor koguo ni mutiahititie muno ni undu wa maritwa mau no ni wega turi twamenyanire nake no muthe ni murata wakwa wa mbere muno nego ni garana yako ni garana yako good reke ngojie na riri waziri na ujetekerie takamau akang'ethe wona wathurwo ni President William Ruto agikwira thi kuria kwa migunda kuria mbere wabici waikarirwo ni Mheshimiwa Farida Karonei wakorire wa kundu kuhana ate wakorire wabici etari ate mawega na mauru niki wakorire kwa migunda wa mbere ni njokerie ngatho ministers othe aria makoretwo gite-ini kiu neguo tondu o mundu he wira arutite na he haria akinyirie riu ni he haria ndakorereire na hau niho ndoereire wa mbere njokie ngatho ni ati Farida he kiundu anjitie na gathie wega muno giki gitagwo digitization. Digitization ni ati records citu ciothe cia land na ni document very sensitive ciothe ni anjitie mubango wa gucingiria Google tena Gikuyu computer mutandao-ini na uhoro ucio ni uteithitie muno tondu riria files ci in manual way ni koragwo cike interview nacio muno na kaundu kau ni gakoretwo gethina munene muno wizara-ini ya land na hau ni ndoereire tuthiete na mbere wega muno na tukarehe andu othe stakeholders twina Law Society of Kenya ni represented in the implementation twina ya metago ISK Association of Surveyors of Kenya na twina Bankers Association todo acio ni okaigi muno makoragwo na maundu mau ma land ko turaruta wira nao na staff a ministry na ni tukuhota gutoria uhoro cio. Good. Hihi ni kunako kana ni county taire kugiwa muhotete gwithirania wega uhoro cio wa digitization maundu maya matingianjirie guothe manjirie Nairobi registry na Nairobi registry 60% ya records citu cikoragwo Nairobi na gwicia ni wari undu mwega tondu twarikia na Nairobi guthie riu county cingi tondu nituguthie Murang'a tuthie Mombasa tuthie Naikuru tuthie tuguthie guothe na riu nitugukorwo tuthomete maundu maingi muno riria riu tweka maundu maya ma Nairobi koguo twarikia na Nairobi maundu maya mangi guthie other counties gukorwo raithi muno neguo undu uyu guteithia mwananchi atia guteithia mwananchi na kindu kimwe ndugathie wirwo failo yaku ndironekana wa keri no ukorwo thimu-ini yaku kana computer-ini yaku na utransact uhoro ta wa search muthe ni wonaga ingienda passport
gwika maundu mothe through the e-citizen ndiheho ndike maundu mothe ngathio kuria kuoyo ciara koguo no horo yo wa lands ni ukuona transaction nyingi cirikagwo digitally wagatatu thirikari ni kuhota kurogota mbeca muno tondu mbeca ciothe nacio ciririhagwo na njira iyo koguo mbeca nyingi ciuraga riu itikura tondu nginya urihe ni go transaction iguthie na mbere koguo ni kiundu nakio giguteithiriria thirikari kurogota mbeca good aketoke hari ndeto ria hiu hindene riri uhoro wa nyumba niguo ni murenda gutwakira nyumba niguo ni mwaturirie ni twamwirire tugika campaign miena yothe o mundu eka campaign either mwena wa thirikari ya President Ruto na mwena uyu ungi othe ni maugaga mwatucagura tukamwakira nyumba koguo mwena-ini wa thirikari ni kuhingia turahingia kiriko twerite andu na ni wega Kamau ngwire ati tukiuga uguo kana president akiuga uguo ni ari na mubango koguo na mubango ndwari wa guthie kuhoya mbeca acha na njuge Kamau tungirega kwibanga umuthi uhoro wa urbanization tariu kwina session irathi na mbere UN Habitat na ni host minister maundu mothe maria marariririo ku na ni thi ngima yukite ku maundu mothe marariririo ku ni manyumba na muno mwene-ini wa affordable housing na makari uhoro wa maundu maya ma climate change urbanization uri rathi na mbere Kamau tungirega gwicunga tondu umuthi Kenya 4.4% ya andu aria marauma migunda-ini mayukaga tauni ni rathi na njira ya na ihenya muno andu ni maraigiha na umuthi andu aria maraikara tauni-ini 61% ya andu aria mokaga guikara tauni umuthi me in slums and informal settlement riu no imagine tungirega kurora kiundu kiu tari thina umuthi rucio gugakorwo atia koguo nikio thirikari irarora maundu mau na research na statistics cionanĩtie ati by the year 2050 50% ya population the ngima ya andu makorwo maikara koguo tungirega kwibanga riu ntugakorwo na thina miaka ta 30 itatu iguka kiuria kirandu ingeyuria ni riri mubango wothe utariete nyumba ici irakwo ko migunda iho ni amegwaka ta tuthererie bicio wega nigetha waziri Kamau miakire-ini ya nyumba twikite utafiti tukona nyumba teri ukustaga between 30 to 45% ya garama yothe ya waki koguo thirikari uria ikite tondu thirikari twina land kundu kwingi muno he kumwe twakite nyumba tene muno na muno uria twekaga tutiakaga gorofa twakaga nyumba tugithie horizontal no tukona ati nyumba ici tugici redevelop tucimomore riu tugaka nyumba tuthiete na iguru uhoro cio ni urateithia muno wa keri nturaruta wira uyu closely muno na county government tariu turari uguo twina 42 MOUs tusainite na county government magitiro nao ni mena land na ni marenda tuthie tumakire koguo ni undu uroyo na njira njega muno koguo kiria ndiratindagira andu tutige kurehe oteti maundu-ini maya tureka niguo tuteithie andu aria maraikara mikarire itagirire niwe katiba itu enda article 43 1B yugite ati o Mukenya niagirire gukorwo ena nyumba na agakorwo maundu make ma sanitation nogo ni cioro na kesi yothe ni ciheanitwo noguo niguo tureka twaka nyumba ta nyumba ici turakire haha Park Road twakire nyumba 1370 andu aria marendaga nyumba icio marari aigi gukira nyumba koguo ni kurania bata ucio wiho no kaku ni gukora ni tumakire apart from nyumba icio ni tucokete tugaka ta social hall o ku kwina matuka na riu ta kuria turathie meteorological department hare hakuhi na mukuru mugundo ucio turaka nyumba icio ni tugwaka ginya cukuru ya ICD ni tugwaka thibitari ku thiini kwina mabarabara tuthondekete thiini children's playing ground kwina social hall koguo ni gukora
area yothe maisha mandu acio aria tukuruta mukuru tumareha tuko 3 itagotinia kiria ni tura create employment umenye kwina youth aitu aingi muno makoretwo makirikia kuma TVET na courses ingi wira uyu wa gwaka nyumba ko tutige kurora tu ningi nyumba ni turore maundu maria maguka hamwe na wakiri wa nyumba good riu ni kuga slums ni kumomoro cithira procedurally tutirathie thi tukamaingata ta riu kibera ni twanjitie program ya mbere na tukirikia na andu makiingira riu twi program ya keri na riu twarikia ningi tuthie Soweto C riu twi Soweto B tuthie ugu turikiti uguo eventually turori ati andu aitu ni magwikara maisha mundu na yuri atirire waziri Njeru murarega kureka private tondu kwina demand ya nyumba murarega kureka private sector ruta irocio niki inyu mutathirikari mugoka kuruta irocio na gukira andu private mangihota irocio good ni kiuria kiega muno thank you currently tuna deficit ya nyumba milioni 2 demand ya nyumba o mwaka Kenya ni 250 kiria turona supply area turaheo ni private sector kana private developers ni nyumba 50 girish na ndugi moria tondu riri on mwene-ini wao muno ni profit me biashara-ini nyumba ici 50 maraka 1% niyo irathi kwi low income earners 1% the 49 riu irathi kwi andu ta Kangethe haha na waka kama wa Kangethe na andu angi riu tukarora atiriri andu aya Wajikuyu uyu raikara kanyumba ka rumu imwe ka mabati arihage 2,500 agacoka akagura mai goro kungira akariha thitima goro kungira akariha nginya guthi kioro warora mbeca icio ciothe mwisho-ini wa mweri ari hakuhi 8,000 tukauga andu aya reke tumethere nyumba njega nyumba aririhaga o girisho 2,500 arihe over nyumba yo total cost ni tondu ni rumu imwe ni 600 arihe over a longer period of time na nyumba igakorwo yake program yo turamita rent to own ati orire urariha girisho 2,500 over a period ringi miaka 2025 nyumba igakorwo yake mundu mwandike no yuri atiriri ndarengwo mbeca nikinjakire mundu nyumba aya kai mutange mwakire nywe muthirikari munjeherie nie na mushara wakwa ndebange tondu tariu ni kuri andu maandike no maikaraga kwao kanena gwake agicoka kurengwo igakire mundu ungi niki na hi nyumba ndakamibatara very good kiuria kiega muno Kamau waziri tugete atiriri mbeca ici urarengwe one urore kwanza advantage ogoro urarengwo ngiri uri okwandikite nake agakuongerera ngiri tacio yes tacio koguo already wina profit ya 100% thutha wa miaka 7 angikoro ndurenda nyumba mbeca ici ni ugacokerio no ucokerio na interest tondu haria cigukorwo itugukigwo uguo ni rikoragwo cikionjurithio he kaundu kete tubea tungi turionekanaga iguru koguo ngoro waigua ndukwenda nyumba one mbeca iria warutire ni igakorwo citeithiriirie mundu tari nyumba na uririkane he kaundu His Excellency aratwirire kama guo muthi ungikara ugu uiguirwo ni ukumenya wi moyo tondu mundu mukunoge mukunya ndangigwaru na ngikorwo no udore kana urore andu uigue ruoro wao then wewe mundu you are human being koguo rire turathi kuria tugakora andu korogoco andu maraikara na njira area fiu utangienda we guikara uka feel pain weo then you are human being no guo niguo thirikari ino irarora maundu thengi waziri Zack Mwangijeru reke tuthi undu ungi ongiroraga mwiroreri uria turaria ni agukorwo agitucokia na hau hikiria gia guteterithia njitikiria minister nguri uhoro wa real estate companies ni nyingi muno guko bururi-ini na njone ugituthikagiriria citagwo broti maguta cianariria andu kwaigirira tukagura twi nawe kia kimwe tugakonwo ndeto no yakinya kuria kwanyu mwikaga atia nayo guteithia mu Kenya atige gukonwo ni kambuni ici cia wendia wa migunda
Kiria kwanza turenda kwira a Kenya uhoro wa buroti maguta deal ingikoro ejega muno, you think twice. Ndirari America kuona na ndiracemania na diasporas meku to na niyo kujita tuthie twariririe tondu marauga mena mbeca no maundu maria mekitwo guku na to wacio estate developers gine family ciao ugatumira murwanyo kwa kana thoguo kana ke agwikire kaundu ugatumagirwo bishati uria nyumba yakitwo no gioka guku we gutire kire riu ni marehirio horo ucio ni mararirio horo ucio nao ni njire athikiriria na andu othe aria magienda gukorwo ni marenda ku invest kamuira uingiriire gutengera eka kindu gitago due diligence menya kambuni yo ihana atia tondu tithwe tu maregistaga mundu ni aguthie kwa register of companies na agakeregister kambuni yake naki na ndaguka guturia kana athie akendie tondu this is a free ne biashara uria ndiramera ni ati kamuira uingiriire kana utengereire guthie kugura maundu kiragwa ngani ugukuona ndege anga utwarwo ku think twice na wike due diligence nego thank you muno he shamba itago Embakasi ranching yes iko Nairobi mugundo koretwo na ngucanio ihinda iraya mzee Muigai wa Njoroge na ndeciria ti uria winaga ni arenda kumenya uhoro wa Embakasi ranching hihi waziri Zack Mwangi Njeru uhoro uyu ukinyete ha tondu guku nakuo ni kundu kungi gukoragwo ngoro-ini ya Gikuyu muno Embakasi ranching ni uhoro ndaukorereire na ni uhoro koretwo ugithi na mbere kahinda karaya ni njemanitie na officials aku magoka na tugacira na tukona tugetha njira iria tungihota gukorwo tukinina kiundu kiu once and for all koguo ni kiundu turathi na mbere na kio title decision turathi tugikaga verification tondu uria tureka ni tukaheo maritwa ni officials riu ene mugunda no ni akoretwo na ngucanio gakora he angi marauga ni officials angi makauga niyo riu ngucanio niyo irehete thina ucio no riu we on it turajitie riu verification he maritwa turareherwo tukarora taito tugathondeka in fact uria turenda twarikia program uyo tugeta His Excellency the President no gathi kuheana taito icio tondu as a ministry ntugakorwo twikite kiundu giikarite kahinda karaya muno gikarika koguo kigoro-ini itu ta ministry na ni twentu kuhota gukorwo tukirikia horo icio nego thank you muno gwiciria mzee Muigai ni waiganira na nje koguo tweterere tari uguo hino hata kuga ni tari tutiguthie muno tutiguthie kahinda karaya no ni we are working on it na muna njira cia kumenya genuine shareholders yes do meru kaigiru turetera maritwa maria turareherwo tukaverify na ona kamuira taitu icio turutite ningi tukamatwarira list yo tukamera o niguo hana koguo ni kindu public na mundu wothe agifeel ritwa na turamera kamuira na maturehire maritwa mau maka make sure maritwa mo ni matuka public niguo mundu agathia ka verify ndo akorwo ritwa riaku ritire ho na wagire gukorwo riho koguo uria turaruta wira na officials acio na shareholders tugithi na mbere uguo ntukurikia good hecuri ya Njoroge wa Githĩnji ekonjirite nguria waziri Mwangi Njeru na ndeci ona ni wiguire tondu mukurirwo moingira mugunda wa muingo ingemenya uria wari mugunda wa cukuru wa borithi kiwanja gia ciana citu gia guthakira na ni kiairwo ri ndita mukenya ingeka atia kana ungindara njike atia thino cio ni ukoretwo ho na currently uria tureka as a ministry ne turageria ku wethera all public land turageria guci secure na in the process to realize it yoguo ate kwiria turakora thege thukuru yari na eka 10 ugakora riu matigeirio eka 6 kana 7 icio ciothe ni tugwika investigation niguo tumenye mundu uyu ura claim ownership we arutire ku document icio cia ownership no gathina karia kari ho ni ati all public land itiari secured koguo mundu wothe ni agiokire ni agukanage kate na agetemera koguo ndio kila tureka currently ni ku make sure all public land ogo ni shukuru ciothe cikoro na title in ogoro ni tuge ni gwa cifu kairia kau ga cifu gagathi gagathimwo tugakorwo na title icio
tondu taito icio ciothe ciagire gukorwo ciina treasury in fact ciina ritwa ria treasury na cikaigwo kuu kau ni kaundu gatekitwo na ngwiciria andu aingi magiteka advantage. Okay, haya uhoro wigie riri mundu angenda kuhuthira mugunda wa thirikari kurima kana gwika undu no uthia handu gakora ni ha thirikari no hangigakwo barari hangigekwo gakwo nyumba icirako ri hangigekwo undu uria thirikari yendaga ri hihi no ndi hari mage no handeithagia no njige ma container makwa nigwekagwo uguo no kwina procedure ya gwika uguo. Okay, thina uria ukoragwo ho twahota gwika uguo na muico ino kaigwa mundu ni okane ogo twakwira ndugekire kindu permanent tugakora ndakiria ngorofa no gakiria ngorofa ukwajia na container rucio tukona koguo ni kaundu kageire kuroro na njira ya uriku kidogo tutigakwo ningi ni thina turageria tuko tukiongerera murato gwitwo MCA Thua wa Gacino wa kuria Kanjuire Ridge kuria Nyandarua ni arakugeithia arajirageithia my friend Waziri Zak Jeru. Tamuria niki ask him why is it delaying to relocate the registrar of Nyandarua from Nyahururu that is Laikipia to Olkalao huko ni Nyandarua and the offices are already in Olkalao. Thua wa Gacino chair committee of lands physical planning and urban development Nyandarua county. Very good. Waziri maundu mawe mweshimwa na nindakugeithia nima ni gukoretwo na thina ucio wa registrar registry ya Nyandarua tondu makoretwo wira ucio kirutirwo kuma Nyahururu na Nyahururu geographically Laikipia ugukora mundu wa kuma engineer kuma Kipipiri muma ko guothe makahituka Olkalao magathi Nyahururu ko thirikari ni onire hena thina ucio na tukianjia gwaka registry ngejeru Olkalao ni koretwo ni yakitwo na is almost complete koguo mweshimiwa Gicino very soon he maundu matarikite tondu no menya documents cia land ne live na tutigithie tucige oguo koguo he maundu matarikite maria magire gukorwo magiko koguo aikari akimenyaga we are on it na soon tukorwo actually ura turenda gwika na tutikuhinga ya Nyahururu nayo gukorwo igisab adu all Jororok na Daragwa itururu niyo me hakui hau neno ya karo ikorwo igisab adu ya kuma Kipipiri kuma kuria engineer area yothe niguo riu services ikorwo cie closer to them. Good. He mundu wekuria Kandara etagwo Njoro nera kugeithia Waziri Mwangi Njeru aranjira ati hari association etagwo Kandara Residents Association matindikanite muno na shamba eno ya Del Monte hihi no mahe utheri na migunda eno yari cithiaga ati nima kore ona nimokite office muno na tugakorwo tukiaria nao ona Murang'a County no makoretwo magiuka tondu mugunda ucio he uria wagire gukorwo kiganio mwena-ini wa Murang'a County ya Murang'a mwena county ya Kiambu na Kandara Association niyo mathiete igoti-ini koguo ni kiundu na kio turarora tuthiete mbere muno ona governor wa Murang'a ni akoretwo akirumirira muno uhoro ucio na ni njui kahinda gatari karaya ntugukorwo tugisolve maundu mau ma Del Monte. Haya, good. Ebu uliza waziri nwigwa kundu gitagwo Kiandutu kore Thika ni Islam no mundu urenda kumenya kana Kiandutu Islam tewe ya Kiandutu ni party ya mubango uyu urerwo wa affordable housing ni Islam zine tuwe kana kundu guothe tageria gucokeria baba ni kundu guothe tondu ti kundu guothe kwina slums no kundu hakuwe guothe kwina need ya gukorwo na nyumba cia raithi koguo purpose ya affordable housing 1 ne kunina slums na number 2 ku provide nyumba kuria cirendekana at the moment kama twina program ya gwaka nyumba 200 in each and every constituency in Kenya. Koguo ugeka maita constituency 200 manaite weke maita na nyumba 200 icio ni nyumba 58,000 already
beside riu affordable housing ici gitureka demand toria ngukwirite hau kabere-ini demand ya nyumba pa year Kenya ni 250 private sector mara provide 50 ko hagatigo balance ya 200 koguo ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo target itu nitukorwo tugiaka nyumba 200 o mwaka koguo kũu Kĩandutu they are part of what we are doing koguo maikare makimenya ati ona thika ntugwaka nyumba icio cia affordable house itanjira atiriri he kiuria ndaigua gioka meciria-ini makwa Waziri Mwangi Njeru haha gwakwo nyumba ri imwe ni gorofa ciothe ni gorofa good taito inao good taito no igwa ni ya thirikari no igwa taito ni ya thirikari tondu ni ithu tura provide mugunda no ena kindu gitagwo sectional titles ati umuthi wi gorofa iguru kuria uikaraga nyumba iyo ni ukuheo taito kuria gorofa-ini we ni ukona taito ya nyumba iyo yaku niyo iretwo sectional taito ya nyumba tahutitie tiri tahutitie tiri koguo ni ra happen all over the world na ona ithu legislation citu ntucenjetie koguo uguo niguo gugukorwo koguo mundu ne ukorwo na taito ngithie bengi no heo mbeca nayo hau ni hega yatirire nyumba ici kaheanwo atia ni mutaratara uriku kahuthika kune andu nyumba cia rika kindu kia mbere hena kindu turamita boma yangu ni platform ni platform ya mundu araigira he uria ni gugutariria boma yangu gwicia nyamo yayo ni star 832 hash gwicia ikume access ukenda kuingira na riu waigira boma yangu ini ni ugucagura kuringana na uhoti waku uge nie ndrenda nyumba ya rumu imwe ndrenda nyumba ya one bedroom kuringana na uria ukuhota gweka atia koguo waigira kuringana na uria na waje ukaje ku save ukaje kurutaga besha every time wona besha ugaikia account ino yaku ya boma yangu wakinya 10% ya nyumba ĩrĩa urenda then you are eligible kuheo nyumba koguo nyumba ikoro he andu cirikite ni ukuheo nyumba iyo koguo ni for ni nyamo itagwo come first comes out koguo uri guka mbere niwe rikoragwo na ni system iyo niyo determine itatura atiriri Waziri Njeru niki gitumaga miaka turarimikie ni miaka 60 kuma muthungu athie he kundu gutari kwagia title deed taru guko Nairobi mundu gwitwo Njoroge wa 36 ni aranjira kama turirie Waziri title cia Nairobi iria ciari cia free hindi ya wathani wa Uhuru ciekire atia gwathire atia he kundu gwi title he kungi gutari nima ni gukoretwo noguo kindu kia mbere tumenye mwena-ini wa migunda ni kuri a lot of it ni icio koragwo very emotive na ni kwagire gukorwo maundu makirorwo na njira ya itangicoka kurehe thina baadaye apart from guku Nairobi ni turi na andu aria metagwo maikaraga villages ni metagwo tugaga horo wa colonial villages tariu Nyandarua hende turaikuna turajire kumahe taito na maikarite miaka yo 60 matari maheo koguo kundu guothe gutari na title na kiu ni kindu kimwe ni ndeta waziri gwika kundu guothe andu matahetwo title and they are eligible ni magire ukorwo makiheo title kau ni kaundu tuguthi turikitie tondu niguo njugage tiri uyu ni wako kana mundu ni wako itari title gutiri maundu maingi ngihota gwika mugunda-ini ucio koguo ni tui titles ntuguci provide ntugucineana niguo andu no mahote gwikuria na gutumira title iyo onake gwikuria ta gwetha mbeca na gwika maundu mangi na ngerwa urore muno wabici cianyu kuria makaunti-ini brokers na corruption iko iguru muno kiu niwe thina ucio wokire tondu nature ndithikagira handu hakorwo hena gap koguo niguo brokers aya moke he kaundu ringi twagire uko tugika tutekaga koguo no with digitization thina ucio wothe ni uguthira tondu ndiri nindaga broker akanjikire search ndiri ikagira search na thimu ndiri nindaga broker gwika any transaction ndiri mikaga na thimu koguo broker maguthie mafindite
koguo tutige gukorwo na thina nao na mutambo ucio ni bio ndungitonyo ndungingirwo ni asha ni watertight tukore migunda itu ni ya asha nikio tura take time tutirenda gutengera na niwe twatinda tukiure niki ni murathi kahora muno ni kaba kahora kega handu tutengere ningi tuthukie aya thengi waziri Zak Njeru Kamau na waziri Geithe Kairũ Rũciinĩ ira waziri ni aracira wega kiuria giakwa ni horo ukonie compensation ya migunda yagereirwo ni reri kuma Naivasha dry port ginya Longonot oyo atagwa mugo wa mburu kuma mai mahiũ uhoro wa compensation yeyo ya migunda yo very good compensation as long as mugunda ni wa mundu negire ukorwo compensate na ni ikoragwo a process na kaingi aria marutaga wira ucio ni National Lands Commission tondu niyo makoragwo in charge of all the government land na compensation cia maundu ta mau uguo koguo aikorwo hena andu matari compensated na ni magire ukorwo mai compensate iyo ni issue igenda menye niguo dimitic na National Lands Commission tumenye niki gitumite kana makinyite ha kana ngoro hena gathina tumenye gathina kaguria kangi no tatwira tiri waziri Mwangi Njeru ndikirika kuigwa president dikana rally cioro akiuga National Land Commission no horo wigie ku compensate andu he undu ndaiguire tatutherelio wega hitoko ni sheria uria ihana ni ati National Lands Commission ni magioka mwine wa compensation neo magwika valuation mashoke neo magukuria so you can't have your cake and eat it at the same time nikio turuga gata wizara ntwagiriri horo ni wa ogo ni horo wa valuation tucokerio ithui as a ministry todo tuna capacity tuna experience na hatigukorwo na riri kiundu ati no ni ku favor kiundu koguo hau gwiciria the president akiugo ageragia riu kuga ha separate ugu aya makorwo hena wira uria mangiruta na ithui ta thirikari ministry hewiro ryo gitungiruta ndigakorwo ati ni ni ndira determine value na ni ni ngukuriha nona hau maundu rimwe ni hau korwo hatarauma hatari very clear na ni hakoretwo na that complaint no hage na ugumania okay na ndonire president ingirerwo muno nundu wa kuga ugu gwiciria ungiona kiugo uguo ari na reason tondu ni njirega guthie bunge getwo bunge kurio kiuria kiu kia compensation na ni uria nderire bunge ni ati in fact yari senate ndameri horo wa compensation ni wikago ni National Lands Commission koguo tondu ni hari na issue yonanagia maundu matirathi wega gwicia na wari uhoro wa Isiolo na kiona wonire his excellency eku gwicia uhoro cio bado no wekire atia no manire na nikio gitumire ari haya woman rep wa county ya Kirinyaga mheshimiwa Jerry Maina ni andikite marwa kuri National Land Commission na kuri waziri wa migunda niwe mheshimiwa Zak Mwangi Njeru uhoro wigi relocation of land boards from sub counties to Kerugoya Lands Office kindly uliza waziri National Lands Board kwa joke thutha hanini tukiingira riria twingirire office last year end of last year ndakorire riria Lands Board terms ya uciokaga mwisho na tondu he process ira waziri agire gukorwo agika niguo appoint Lands Board ngiona kaida karia kariho gatiari kaiganu ko gimongerera meri gitandatu ira era expire end of May gicoka giandikira all county commissioners gimera marie na deputy county commissioners majie ku establish land boards within period ya meri gitandatu kaundu kage gimera magikoguo ma make sure ni mararuta wira ucio na leaders aria macagurito niguo atikana corona inegene koguo ni ndarajirie ku receive most of the list as your members last month na dra magazine koguo ni wira wagire gukorwo ugikirwo at county level and muno kwanza sub county level na ni county commissioner na DCC ake na together with the leadership
no ngoretwo rĩu na ngĩkorwo na a lot of complaints from leaders makiuga matia involve ukiuma Kirinyaga ucokana Nairobi ire he shamba itagwo Kihiũ Mwĩrĩ ndĩmĩiguĩte no igwete Kihiũ Mwĩrĩ nĩ shamba mwĩroreri arenda kũmenya maundu mayo makinyete hahi iyo kama wakang'ethe ngwiciria ni kaundu ingithie kurora tondu ti kaundu kaginyire kana ngamenya wega uria maundu mau mahana no ni kaundu riu urenda ndika haha Kihiũ Mwĩrĩ haria tukinyete tondu ni undu naguo koretwo kihiuhia ciande muno gukurire guku gwitu Gikuyu-ini. Very good. Wira wa board ukoragwo uri uriku lands board tondu imwe ciekaga ihenya wacoka kuiga mundu ni akonirwo acio ni ta umarugamiririe uhoro wa migunda uhoro wa consent ugikorwo na any issue ya ikokonainie na mugunda niyo maikaraga thi magaguthikiriria maka ogoro hena gathina niyo makugeria kuona kagi taturi watia koguo ni a very important component in the management of land at the grassroots level. Good. How andika Kihiũ Mwĩrĩ ri tandika ona Kamae ona mugunda wa Kamae aya me haha university magucanagiria hau ona tumandike hau tuone uria mangigiteithika andu a shamba yo itagwo Kamae kuri migunda ingi taru no raigua horo wanga wa Maera kuria Naivasha he mundu rajira ni mari IDPs mahiro mugunda kuria Nyandarua ni amwe aria mahurito hindi ria twari na ngahiha no ni magitwire metereire hi mugunda ucio thiugayo na mundu akigea na taito yake no huti icio cia Maera na cia IDPs acio ona uria nguhutie reke hutie generally andu othe aria ta IDPs kana aria makoretwo kundu maigirwo ni thirikari kau ni kaundu nako turakoera na njira ya uritu muno tondu agikorwo mugunda ucio ni mahetwo na he uria mebangite ta thirikari ntwageire guthie kumateithiriria niguo tumagaire o mundu akorwo na handu hake ni ukona andu aingi aria riu meku IDPs makite tunyumba o uguo ndungihota ku develop tondu ndui kana kwagayanio haha ni ukagwira koguo ni kaundu nako tukurumirira na tutengerie niguo na andu acio ta Kenyans maigue thirikari ni ramatangatira. Good. Haya jetikiria tu gutindeke oguo tondu ni ciuria cierorerie to ino ni direct irehete message nyingi muno Waziri Zak Jero taito nere hagirwo kugia na title deed ni ari process na he mbeca ciagire gukorwo cikirihwo no he kumwe twithirikari tungika tutakurihia ta muno kuria kwina muingi ta riu IDPs tacio twari horo wao andu tacio guthie kumera one tumenye matire hau ne kwenda meko ni undu he kuria maumite koguo tungikinya handu ni twenda kuruta titles twina program iretwo National Titling Program neyo ni aguteithiriria ta riu ta macukuru uria ngwirire ni turamethera matitles tutira marihia koguo ni hari he uria case by case nitukurora tuone atiriri aya matiagire kurihia no ane magire kuriha kanyamu kanini gwe thirikari kuringana na hineko niko na circumstance ndori ugo tondu ni mundu rajira ati maretio ngiri 25 ni broker mundu arehero title deed nyumba riu maundu mothe ni maguthire ore ndakwira dawa ya maundu maya mothe ni digitization tondu riu wathie ho ni ri kwiraga riha ngiri 2 kana 3 taito yaku process na meru taito kwanza ni ko print era printo era umira machine ni warikia transactions yaku ciothe kero ukawoe taito yaku koguo hatire handu ugucemania na andu gukuhingisha naguo good jetekeria tucoke nyumba-ini tondu wothe githie twira waku Waziri ati muraka nyumba itari balcony ni mundu uroiga haha nyumba utari handu ngiuma hoteli yo iraringana na models iria ti ciothe hei mushi na balcony na hei mwe gushia itakiri no ria tungiona hena need iyo ya balcony na jurie turege wana ikara nyumba ina balcony no nyende ujire uikaraga balcony maita maigana no tu nyumba twende tuke affordable na mundu arore kuria umite kwanza no imagine mundu umite na kuria mukuru wa kwa Njenga kana ki ucoke uke ha wiru obeca iria urarihaga ni cio ririhaga haha
nyumba ina kioro thiini ina kariko na karumu kega nyumba thitima ikuo kwina mai mbeca ici urariha every month ndurariha rent urariha rent na mortgage at the same time todo riu after a period of time newe katia koguo reke twike nyumba no ikorwo affordable twaje kuongerera maundu mangi maingi ndukorwo tukifeel ne kurituhia ne kurituhia ne ikorwo ne ya goro akinia akina ni kiuria kiega muno turetha developers kama uha agatwira nie demo de developer de investor na ndina mbeca nyingi muno na ni ndirenda nyumwe thirikari muhe assurance ate daka nyumba ici ndarikia ni mukandiha koguo kira tureka we woka twakuhe twa apply woe nyumba yaku mwako waku warikia ugitunengere shapi na ithu tugakuriha na nikio turenda tukorwo na kigina giki kia housing fund riu we woka warikia twakunegere mbeca ogoro hena wira ungi na ni urenda ukaheo gathi na mbere koguo within a very short time gukorwo all over the country gukorwo kwina nyumba nyingi muno ciuko cigiako anake itu ni magukorwo makiruta wira hardware citu ni gukorwo ci busy jua kali twina components cihanaine turacieta standardized components 69 ogo ni mirango iria ukumiona Nairobi mirango yo niyo ukumikora Naikuru the same ones koguo jua kali ni majitie kunyitana nao na makajia gwaka na uingi no manya riu ria uraka na uingi na materials zie utundu uragura cie nyingi bei ni rathie koguo ni gukorwo na creation ya employment no ngaigua atiriri na ici ni cia miheho nyumba ici ni ikuingata landlords landlord ingiri maragia ruthimi rwitu ruturaria aria makite nyumba ri matukomborithitie ri tunyumba to tutigwo tondu ithu sector ya turatargetie landlords aigi matiriho koguo aria marathi na the private developers ni tu nao he part maraplay ithe diakwira ni maraka nyumba 50 o mweri o mwaka icio itiku affect maguthi na mbere na wira wao na the same landlords ya kana developers aya magikinya handu ona ni tukumahe wira majie gwaka yes tondu nao ni assured nturi marihaga good haya tutana homoka gucia nego homo nturi na mbere ena kiuria ndirerwo nguria already ni tuga ndina mortgage ni njoete ni ndihaga okiria ndihaga then na nyune muka nemwera nemwajira rehe 2500 na kabuni ria kwandikite tugata guko gwitoro media rehe 2500 hau ate waziri Jero tiko hinyiriria tondu riri mbeca ici no nyite mbeca ici wenda ni ugaciona kira turenda ni tu pool hamwe tuhote guteithiriria brothers na sisters aitu aria matangihota no after 7 years mbeca ici wacienda ni ngacikora ni ngacikora kwina regular ndakora mane maundu tuikarite thina tugacira muno na munene agatwita na akauga kiria tangienda kuigua ni ati ni gwakorwo na thina na mbeca ici koguo he regulations ci kuma baadaye statute ino ya through tuke na regulations ya kuwa mbeca ici ciri mubango wacio niu no wanarumwo ni nyoka onaga kamukwage thithimo riu tondu andu a bururi managerera maundu-ini mukaruta thendi igathi uguo na igathi ucio ni undu mwe ndona andu mena guya naguo makeyuria kweli niguo commitment iria thirikari enaguo na maundu maya kamau ni commitment tutangienda kufail ni maundu tugwika in a very transparent way ni maundu magukorwo very transparent na andu matige gukorwo na guoya ni commitment ginya mutongoria witu ni urona kundu guothe arathi nyarari uhoro wa kiundu kiu na ndagikorwo arathi akiaragia kiundu uhoro wa kiundu kiu akimenyaga mbeca ici itigukorwo cikirorwo na njira iria yagirire koguo assurance ni ati
wiro mbeca ici nĩ igũkorwo cie save na nĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ukeli horo assurance he mũndũ wa njũria haha Kamau ũria waziri njerũ quality assurance ya nyũmba icio considering corruption ĩrĩa rĩmwe koragwo na government officials. The quality ya nyũmba icio mwakĩra na kĩ nĩ maũndũ twina very qualified professionals, tuna qualified architects, qualified QSs, qualified engineers. Nĩ kĩũndũ kĩrarorwo na njĩra ya professional ũrĩa yagĩrĩire, ti kĩũndũ tũrateng'era. Nĩ maũndũ maikarĩirwo thĩ nĩ professionals, na tondũ nĩ nyũmba cigũkorwo cigĩthiĩ igũrũ mũno. Kwina a lot of duly diligence ireko tĩri ũgathimwo tukona tũngĩthiĩ thĩ nginya ha, na rĩrĩa ĩrako nĩ kũrĩkoragwo na andũ a gũka supervise na kũrora kana nĩ marathiĩ na ũrĩa BQs na plan yugĩte. No kũhotekeke contractor akorwo nĩ wa kũrĩa nyũmba ici irako. For example, tarĩu akorwo nyũmba cirakwo Mathare, ikorwo arĩa mekũruta wĩra ũcio nĩ andũ a Mathare, akorwo cirakwo Thĩka, ikorwo nĩ andũ a Thĩka, akorwo cirakwo Nakuru town ũguo ũrĩa kũhana, na nginya nĩ tũrera developers. Nyũmba agĩkorwo cirakwo Kĩrĩnyaga, tũkũ expect andũ arĩa a wĩra wa tuo wa moko na kĩ onogoro tarare ukĩrũgũ ya Kĩrĩnyaga kwĩna architect no Embu kwĩna architect mwanake munini muno, na tondũ tũrathiĩte kuhingũra ku launch thoko irakuku mwanake ũcio niwe wĩrutĩire agacora for free. Nĩguo akagwa nĩ arafeel nĩ agĩrĩire ku give back. Koguo tuna professionals stationary to encourage now moke on board. Ogoro nĩ mũthanga na nyũmba icio cirakwo Kĩrĩnyaga na Embu, tutira expect tĩri ũcio kana mũthanga ũcio ũrutwo Nairobi. Koguo turenda ku empower that particular area, andũ makoni mona wĩra, andũ ajua kali kuu manyitane mirango yo make tukuma specifications make mirango make matirisha make hinges niguo nao mafeel apart ati ni marona nyũmba ni marona fata wa nyũmba icio nation iramatithĩria kĩmĩikarĩre. Asante thengi muno waziri Zack Mwangi Njerũ, twambe twĩkĩria twacokereria ni tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ kũringana ũrĩa mwananchi aratũma, na ndirerwo ngure nĩ ũratarĩria na njĩra njega common men sasa wanaanza kuelewa. Ndirerwo ngure kudos watarĩria ndeto na njĩra mũndũ akũnyita ona nĩ ndaigua kĩnjenjia rĩrĩ meciria ũguo nĩguo mĩaranĩrie ĩno nĩ mĩega mũno na nĩguo tũrauga ta ministry tumeja na twarĩria andũ na tũmaiguithie na nĩ tũgwĩtaga groups cia andũ tuguthi kuri athuri agikoyo tundi mugikoyo karinga nani ndimarĩrie na ndimere maundu maria thirikari ireka. Wacoka ũraria wega ũraria mawega waziri uhoreire wina thayo muingi yani ũraria ũrĩa twaragia nona yani nginya nĩ utumire jigwe de comfortable guthiaga atiriri Kamau riria ũraria ma ciugo nĩ kuma ciumaga na Ngai akũhe thayo no ngĩmenya nĩ kũhenania rĩu nĩ ũgũikara na ta hena thĩna niĩ tondũ nĩ njũĩ ndĩraria ma na ndĩraria ũrĩa thirikari ĩbangĩire andũ maũndũ mega nĩkĩo ũraigua ũrona ndĩ so relax tondũ nani ngwĩhotorete no rĩu woka wahoreria na thengio twambe twĩkĩria nĩtũracokereria ũrĩngĩ mwĩroreri twĩna waziri Zack Mwangi wa Njerũ nĩwe minister wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya President William Ruto. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Bethany Gardens Phase 4 gũkũ nĩ Marindi ndagĩka 30 kuma taũni. Ploti cihutĩtie Salagate bypass thogora nĩ 120 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhe oro kahora na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tuhurire thimo 0701828282 ona kana tucerere Nairobi ni Gatikim Complex gorofa ya keri kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Muriaga gitago Carolina Di Matthew oka ngutware Malindi. Warembo,
Ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngĩthiĩ Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dar es Next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Igua thikũ rĩa kanitĩ rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩa kĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro digital platform, YouTube na Facebook. Thĩinĩ wa pelvic bone ĩno wa mbũi nĩ hakoragwo na muscles na nĩcio twĩtaga pelvic floor muscles. Ũgwĩciragia thumithie nguo njega ya ũhiki. Haya nĩkĩ? Haya nĩ ũgũo ngari. Nĩndanyita rĩu. Ndwakĩnjĩrire mwacemania na kĩũria rĩ augire atĩ maũndũ matiathire wega mũno. Na nĩkĩo ndenda gũcemania nake. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Good. Thank you muno haria hothe uri ugithi na mbere kwirorera Inooro Rũciinĩ nĩ gũtira tũrathi tũtirihĩte uhoro wa ndereti Rũciinĩ twina waziri Zack Mwangi niwe waziri wa migunda thirikari-inĩ nene ya bũrũri ya President William Ruto. Na njĩra nguhĩ muno waziri kwa andũ magũrire migunda kana makĩgũra broti no kambuni iria ciamendagĩria ciarĩ briefcase imwe nĩ ciahingire nĩ ciathire kana kũngĩ mũndũ atũraga na iratathi rĩtagwo atĩa heira allotment agashia certificate korokoro icio ciothe ũngĩtara andũ acio meke atĩa wĩta waziri wa mĩgũnda? Ũrĩngĩ matarania atĩ na nĩkugĩte ũguo hau kabere nĩ wega kamũira ũthiĩte kũruta nduru yaku kana mbeca ciaku ũkamenya mũno andũ aya marakwenderia mahana atĩa ũkamenya ofici ciao ciĩkũ ugoka nginya kwa land ongoro ni mugundo ucio ugetia namba yaguo tukawika search tukarora ownership kugo githie gwi committee ure committee na kiundu uramenya ugo niguo kuri no ri wandu ingine makoretwo ni henya ri uri gutengerera maundu mau na riu majagia kwaria riria maundu mau mathu guthukanire kugo kindu kia mbere ni guthi ku report uthio mukiuga tondu hena documenti kambuni yo ya gikuneire ogo no warehire rethiti waneirwo kana ni hari na agreement maundu mau mothe mathie procedurally uguo tondu ithuĩ twita ministry icon wako ni na mugunda ndwari ho we can do very little koguo niko turahoya andu ukaikũrithio kwanza mugaturahe mugunda turenderio turero hana ta turorere yuhana ati twakiurora kwamwira mugunda uyu mwene ni uyu mugunda uyu uigano koguo decision iyo ngine yako negwa thengio ta ndeithia gutuithania meciria me mutwe-ini wakwa ne ndegwa gwa toro wa boma yangu then ni kuri no muroka na affordable housing kana ni kindu kimwe boma yangu ni affordable housing athi sasa niyo ya digitization niyo ya mwene-ini wa land niyo turamita athi sasa koguo onayo ugenda go transact no mwaka uigire athi sasa-ini
woka mwena wa nyumba ugenda go transact horo wa kugura nyumba nake ukaingira boma yangu no ciothe cie ministry ni imwe na imwe ni housing na ino ingine ya land. Okay. He mundu koretwo niguo ranjira akiruta mbeca cia boma yangu kuma mwaka wa 2019. Right. What will happen to my money? It is safe na dio kana ni aroraga arutete cigana koguo angigacagura nyumba tuge ringi arenda nyumba yo ya 1 bedroom iria turendia milioni 1 if it's a 1 bedroom house arore kana ni akinyete 10%. Ugikorwo kinyete 10% riu ni ukuga riu ni ndirenda koguo head documents ugwitio cia personal document o document iria mundu etagio riri ugithie kuya mortgage kana ukenda guthondekerwo title koguo document icio ciothe ni agwitio. Haya riu ri atiriri nyumba no ngomborithie kana no nginya njikare kuo tutienda kumenya uria ungikara kiria utangika ndungimendia nginya miaka 7 ithire nginya mwaka 7 itonga cingio kaigurite no bururi uyu andu mebesha muno tondu maundu mothe me system ine riu no mwendanirie na ku na tutigakimenye no me hau wona gukonwo no raithi tondu niguo wike ine transaction na nyumba yo no mwaka uke kwi state department ya housing niguo. Haya reke tuke mucemoni urathi na mbere wa UN niki haswa kirariririo kuona wake maundu maria mararerio ku maingi muno ni horo wa housing na urbanization na uhoro wogie climate change na ugora maundu mau meri world over ni maundu magerega kurorwo riu ntugakorwo na thina muno in future ni onire guko turai na drought tutari tuona ke maundu maingi muno mokite in regards to climate marekeka ni maundu mekirwo ni andu mari ho mbere itu ona ithure mwe ndegi to contribute so it's the high time to address maundu mau this time niguo future generation magakorwo handu hega na nikio rona na horo wa affordable housing ndeke go ithidi akwenda ya America nitwaritie muno turaina bilaterals nyingi muno na Venezuela turaina Brazil France all the turaikara one on one na minister kuma kuna tukaria mathina maitu no level etari the same no na omena mathina taithwi no level itu ni tofauti nayo so koguo ni na ni hotura conclude by 2050 ado 50% ya population ya the makoro mataoni kuko tugerega kwibanga riu neguo uhoro wa siwa uhoro wa thitima uhoro all these other infrastructures tugerega gucirora riu twakona gathogithiria gradio hanina ha waziri urataga kugwa niko na dona ni urata ukitariria ni uratariria wega muno na moko nginya ngaigona ni wangu ameciria tereke nguri atiriri agikomya ka iyo 2050 nuthu ya andu makoma magikara mataoni ni woka uko gwitu Kenya kwina setigire cia thirikari mwena inyu national government na ne kuri na county government muranyitanira ati heno nyitaniri gatate kanyu na county muno kwanza mwena uyu wa affordable housing ne gwirire counties 42 neguo already ni masainite MOU na ministry yakwa yakuga ithwe ona ni twamuhe hembe mugunda wi ha mugunda yo yothe turenda tuke tuteithani neguo twina nyumba turaka na Ikuru kwina nyumba cirako Mombatha Nairobi ni nyumba turaka Ruiru ha ni turaka Kiambu koguo within a very short time tugukorwo I mean Kenya ngima kwina nyumba cirako koguo turenda kuga atiriri ona kuruta Tana River he andu a thirikari maikaraga mathia kuruta wira Tana River ntuyuragia maikaraga ku woto kora riu kuria maikaraga ni kundu gutari safe ni kundu maraigua tiakenu na nikio kuigua mundu aheo transfer kundu athie akajia kuga ndaguthi kana kagerio ria kuma turenda o mundu haria aguthi aikare kana rute wira Kenya akoro aiganire good ndeciria hari maundu tukoretwo tukirwo ni county ni magia na muthubari ni magia na municipality taru Kiambu ni merega kwanirira mithubari ndio kana yari 6 ni faida iriko ciukanaga na mithubari ino he
ni kuri advantages na disadvantages no kwatha turore advantages cia riri cia gukorwo na an urban center ni ukukora ati kwina thirikari nene ni koragwo igi support muno ogo nta municipality ni agirire ikorwo na infrastructures ikorwo na maundu maria itarai na muhau kavereini tuna mifango tuna mufango tuwitaga Kenya Urban Support Program tufandagwo ni World Bank specifically makoragwo magitarget urban areas na riu ni ukuna ta 59 turaina 59 municipalities no ntogere 17 riu ntoto tukona municipalities 77 na most of them ni gukora itire na infrastructure sire ciagirire no riu under KUSIP ino turamita KUSIP 2 Kenya Urban Support Program 2 ni tukuhota gukorwo tukimateithiriria ogoro kaigi ni urona taugethi na Ikuru ona Eldoret hena non motorized transport ekuria riu andu mathiaga maguthi na maguru matakuhuthira barabara iria ngari iragerera those are some of the maundu mau nimo maroka na development ya an urban area ogo ni thibitari ka elevate to a certain level kugo maundu maya mothe riria uraigua municipality neoka na maundu maingi mega muno no kungiaga mufango ndio gukwiraga kuri advantages na disadvantages kungiaga mufango then municipality yo igukorwo just another slum ndigukorwo na mufango andu ni marenda thibitari gutiri andu ni marenda fire brigade kana fire fighting equipment gutiri ona njira mothe riu nimo maroka na turogati World Bank ne teithagia niguo ati ne yoka gwaka kiria municipals tio makaga o ma provider riri finances tareu ni maratuteithia muno ginya munaini wa co develop the municipal board municipal board todo municipality cie ona cie within a county ne a bit independent kuni ira corona a municipal board ina chairman na municipal manager koguo maundu mothe maria maroka ma development mokaga through that board haya he mudororia uroga nera tukethia rucini waziri njeru arenda kuria kai title deed Nairobi yo agahinda rigana atia da apply mweri wa February 2022 na ngira ciringi 100 na nginya umuthi udie ndona title yako imagine riu mau nimo mathina maria gucokera na gutinda gicokera horo ucio maria magusuvwo ni digitization todogo ni title deed yaku urenda ndwagiye ni wikara mwaka umwe kana ona mweri gikorwo maundu mothe me correct eti ngoro wena maundu mothe maria magirire niguo title yume ucoke ukorwo no ikara mwaka umwe it is very unfair no nyende o specific menye kisio yake no ke ofisi na adehere details icio niguo menye uria ngumuteithia tondu gutiagirire ndagire gukorwo ikarite ugo haya good hakiria ndona tarikiaga haha mundu angikua na ne ararutaga mbeca ici cia nyumba na akua atanetwo nyumba hau hagathiete we boma yangu ine rere ura apply na kimuni oragio next of kin ni ukurio next of kin in fact ya kinya reu no wajia go contribute besha ni akona next of kin ona to gukua tu no ukinye handu uvutwo wira no wavutwo wira ugwikate ugienda guthie na mbere no uthie na mbere ona as long as ni guthie na mbere na contribute no kogo ni akorgo na issue yo ya next of kin haya no kinyi handu ona urekere ugeru niwe ni ugucenjia nyumba no watigera mwana waku athi na mbere na kuriha kogo urenda kuga ni ati gutire handu mbeca cia kwikorera good he mundu urenda acokererwo please Kamau era minister wa migunda acokere na mbere atukuhinya tumenye wega uhoro wa nyumba icio cia boma yangu yitagwo Agnes Waita na beno agadira ingira andu fi uhoro wa boma yangu ya boma yangu ni star 832 hash star 832 hash yes star 832 hash na ya boma yangu niwe no ni go verify niwe star 832 hash good Kamau ask CS kana niyo
villages in central Kenya were surveyed. And the records are still with the director of surveys. When is he forwarding to land registrar to issue owners with the title deeds? It has taken more than 5 years now. Arari horo wa colonial villages. Dinanyita kana colonial villages kana gukuri tugeikaraga na korone wa theria wega nitugiamenya ni atia. Okay, uria gwasumne colonial villages icio ni cie Nyandarua ni kuri Nyeri na Murang'a. Mwire ni tura process tari turajire na Nyandarua ntuheanite twajire kuheana taito ona utuna taito hakui gwiciria 2000 riu tudacia kinya wega handu wega tuthie ku tumahe na ni makenire muno andu metereire miaka 60. Mundu agika atia hindi ria masurveyor manyitanira na cia migunda nginya registry land registry gutunya mundu mugunda wake. That's criminal. Koguo mundu agikorwo na kiundu ta kiu umenye urai na mugunda waku na ni uratunyirwo na aria marari involved ni aruti aitu a wira then ni agereide ntwageire gukorwo tukimenya tondu gutiagereire. That's criminal. Ogu agereiro akorwo akiripota athie kwanza aripote na borithi tondu ena documents no menya niguo tunyuo no mwaka ukorwo ringi wina taito wina documents yaku ciothe cia kuonania mugunda ucio ni waku. Koguo hagikinya handu gukorwo ati mugunda ucio ni wathi kuri andu angi then kindu kia mbere ni ku report kwa DCI investigation yajio na ora DCI magwika ni maguka kuri ithwe matwire ha twina kesi hana ABCD taturorere tumenye ni atia ndona ta hari na cira wa muthemba ucio kuria kundu gugwitwo Isinya na kundu kuretwo Captain North ni ndaheo ginya namba iyo by ino ne gumutumira inywe yenyewe kuri ofisi yanyu nigetha muone uria mungeteithia mundu uyu ni ta mundu ratunyo mugunda kana mugunda ugacenjania moko kuria kundu gugwitwo Isinya na nikio Kamau dawa ya maundu maya mothe na digitization niyo dawa tondu riu ndungithie macini ni no gerie gucenjia mugunda waku ndingihota koguo nikio rona thirikari iratumira kahinda karaya na mbeca nyingi to make sure ati program ya digitization ni athie through neguo na ngero gucokeria ngatho tondu riria twanjiriria ndereti ino ri no wanjiri na gutambura uri orari ministry ine of Farida Karonei na wira uria arutire mundu gwitwo Njambe kuria makutano niwe waririkana uguo kiuria kiu kingi turorete kurikiriria keguri kiuria kinja wa kiria wa ministry ya kutondu kire thirikari ni muri kindu gitao collective responsibility dika ni muraigua andu ni marakaya maica mena goro indo cina goro uturo ni muritu hihi muratucirete mweta thirikari tondu wathio kundu andu marauga maica ni maritu Kamau toguku maica marituhite ni urore kwanza haria tumite ni kurari na ngaragu ni kurari na drought no menye mundu ekuhuta he maundu maingi muno mathiaga uru tucoke turore globally maundu maya ma Russia na Ukraine ni matu affected muno ta maguta maingi twagutaga ni maumaga Ukraine ogoro ni ta ngano nyingi tura importa kuma Ukraine koguo tutige kwirora ta bururi turore maundu maya mothe ni global no turore thirikari irageria gwika atia niguo maundu magire kindu kia mbere no nie ni kurina uhoro wa subsidized fertilizer tondu the president ni aramenya Kenyans ni are very hard working koguo magi support ogoro ni kuria migunda-ini ma support with subsidized fertilizer breno irokire na kinde yakore in the next few months tukoro na irio muno guku koguo thirikari ni rageria ku mitigate maundu mau kiria turahoya ni ati tuheo time na ni twi maundu mothe thirikari ni ragutie kindu taramenya na ni twi within a very short time maundu mothe ni maukoro macoko thegi waziri ndikwenda gutindikaga gacira kau makiria tondu hoteti jigwe nye muti waragia muno no tugia na mwihoko niguo kwagira ndenda turikie agikohe no nditakuritie ni ugutwira ugitucoragira maybe
future ya ministry no ya lands na housing physical planning urona ati ya ministry no yaku urenda kumitwara ikinye ha miaka iroka mwena-ini wa lands kwanza ni tugukoretwo na maundu maingi mega of course ni kuri na gukoretwo na kuo maundu mangi matakoretwo magithie na mbere wega na gikeno giakwa ndi minister wa lands ni kuona ati mundu wothe agire oka akienda huduma yoyothe agakorwo ni arahingirio atakugio na atakuya kahinda karaya na njira iria tura support uhoro ucio nayo wega ni uhoro uyu wa digitization nitwe twarikia na ndrenda thie in history at nini minister during my tenure ni uhoro ucio wa digitization wa land records warekire mwena-ini wa housing ndrenda gukwira Kamau kahinda gatari karaya ni gugukorwo na nyumba cirako nie personally ndereirwo Bodeni Naikuru na ni njui thina wa guikara in those slums na ndahoyaga Ngai riria akandeithia ahe kamweke na akihe nake his excellency arahe docket oyo ni njui the pain ukona mai muroka kwenderio na mutiyo kuria mauma mai muwarora ringi mena giko no tundu ni uramanidie no mwaka ugikatia kwagura ni gikeno giakwa ni kuona ati those slums are upgraded andu aya ni twacenjia maisha mao anake ingi na iritu aria makorwo magikara ku makahuthirwo uru politically ni twamatua busy ni maraka ni majia iganda ciao cia gwaka mirango tuma encourage koguo nie gikeno giakwa ni ngaikara uguo ndathi Nairobi dauma Nairobi thie Nyeri ngona kwi manyumba ku marako ma affordable housing na andu ni marakena na ni maraikara wega ko kiu nikio gikeno giakwa na ni njui tondu kwina support yo ya thirikari na his excellency ebere muno kuona program yo ne ya succeed kiu nikio yakoro gikeno giakwa nego thegio na wacenjia muciriria wakwa na munera wa maundu waziri Mwangi Njeru tukirikia biyo tondu ni twakari no gwaka ri igwa kurima ilio tukarutaga ku bas one thing kira kiagirire tukoro tugiaka umuthi ungithie most agricultural land niyo ratinagio andu magaka ni kuo turaka kuria tubati kurima nikio ru turauga atiri thirikari tondu twina migunda itu reke twakire andu ku ugaikaraga ku no ngithio na mabururi mangi maikaraga ukora andu maraikara within one certain area maka provide maundu mothe hau niho cukuru iri hau niho thibitari iri hau niho hari social amenities yao maumaga ku guthie migunda-ini na kaundu kau ni kari kuo tene kono ririkane tukikura haria twagwiriire niho tutoineha hau niho turenda gucoka to provide nyumba icio to tauni tu tuthie Nyeri tukona nyumba icio tuthie Murang'a tukona nyumba icio tuthie Uasin Gishu kuria thiini tukona nyumba ta icio niguo andu matige gutinangia migunda niguo make gwa kurimo reke mwe ugohoro agikona ndu itana kuria waziri na ukire eroreri itu na andu aingi ni ndona makena na moiga ni watariria na njira njega thegio muno Kamau kwi mwiroreri ni thegio muno ni undu wa gukorwo nani kiroko giki na kira ndirahoya akenya aitu ni to support thirikari ina maundu mega muno kwi Wanjiko na tutige kuri atongoria aitu tutige kurehe utetini maundu ma maendeleo niguo ithuothe twi Kenyans tukanjanjwo ni mega maria tugukorwo twikite no ti bara iria tugukorwo nacio tuhetwo utongoria uyu ni Ngai koguo the ministry ya lands na housing na thirikari turenda kwira wananchi twi hamwe kumurutira wira na haria twahitia tugetana tukaria tugacira tugathondeka thegio muno na uherutha rira heno ndu wa migunda kagutumagira ndatumirwo ni eroreria kwari uherutha ru muno kwanza tukenaga muno tundu ucio niguo wira witu asante thegio muno ucio ni waziri wa migunda thirikari ni nene ya President William Ruto egwitwo Zack Mwangi Njeru na wakuma kuri county ya Naikuru na ni aherutha ati hena kaundu ka mugunda ngamwiraga nawe mwiroreri ti uri kinjiraga
harä å ngä igua å gä batara gå tangä kä rwo oro na ihenya. Reke tå kinye nderetio hau nä getha Njoroge wa Githĩnji oke tå kå ngå ä re iheo. Niä njä tagwo Kamau wa Kang'ethe na kä ndå thå ire no mehemehe. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.